Arimi aya aria meyumirite kwa uingi kiharo-ini kia ndemi mwena uyu wa kaunti ya Nyandarua maugite ni marutaga wira munene wa gutungata ng'ombe ciao, no guoka ni magetha ma iria magakorwo mari thi na gikiro kinene, na riria inini mona makagurirwo tabanga mutweku ni mburuka cia iria. Hau kabere-ini ni turaneanaga iria ritu kambuni-ini ingi na uhoro wa mishara ugakorwo wina thina, ringi tukagurwo iria thi muno ciringi 27 28, na riu umuthi uyu iria ritu turabaniririe na ziara na thogora mwega wa 35, na to thogora wiki ni matwiriire uhoro wa kuroraga ng'ombe citu uhoro-ini wa mirimu. Githomo giki gitanyite kugacirithia urimi wa iria guku kaunti-ini ya Nyandarua. Arimi makiuga riu ni makuhota kuruta iria kwa uingi thutha wa kumathia ugi ucio wa urithio wa mahiu na uria mangiongerera iria riria monaga. Turuta mirimire miega uria tugukorwo tukiongerera iria thiini wa miikarire itu no urimi uria twinaguo guku. Ningi ni matuhe mwihoko gatagati-ini ka Demi Cooperative Society ati u ni gukira na ni magutunyitirira nginya icoke haria yari na mathiri maria ituraga namo mahote kuninwo. Amwe anyiti itemi aria makoretwo magithomithia arimi aya ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikinyitanira na kambuni cia iria kaunti-ini ino iria ni hamwe na Ziara Dairies. Ndirakena ni tondu hari kanyamu ndikagia muhuko-ini na ni ngunora kukira uguo hana ni gutungata uguha ni tondu ndiraigua muhuko ni mwega na muthenya wa muthi mbeca ciakwa ndina cio muhuko. Tondu wa muthenya wa muthi ni tondu matwarire matwira irio bei iria neguthondeka nayo iyo noyo igukinyira burimi. Ni undu ucio ni turaigua ni tukenete muno gurirwo ciringi 15 ona 16 na riu ni tukenete muno ni tondu tuthomithitio na riu ni tukuhota guthi kurithia wega ni tondu ona nturemagwo ni kurithia na tukarigwo turakirithia ciake turahe irio ciake. Kigotho wa Kamaure ni murugamiriri munene wa kambuni ya Ziara Dairies augite kaunti ya Nyandarua ni iri no hoti wa kuruta iria kwa uingi angikorwo arimi ni mekuhimbiria githomo gia gutungata mahiu mao uria kwagiriire kuhitukira thothaiti ciao. Tukirikia mweri ucio urathirire twarikirie na kilo 990 na mweri uyu turambiriirie na kilo 1,800 na umuthi uyu ni tukinyitie kilo 2,000. Uguo no turona orona ithuĩ arimi ni matu supportite no nikio kiria onao ikiganda kiria ikiratuonia ona kio ni gitunyitite mbaru. Ziara Dairies no hoti wa kwamukira iria ringi uria kwahoteka, na riu thoko ya iria ti thina ringi kuri murimi wa kaunti ya Nyandarua, mugambo uria unyititwo mbaru ni thirikari ya kaunti ino. Kundu guothe Nyandarua korwo no kuhoteke tukorwo andu othe mibango iria yothe twinayo mikakati iragerera thathaiti-ini ni kuhuthia maundu ma thirikari na ni kuhuthia maundu maitu ma gwethera mbeca na ni gututeithia nigetha tukahota kwendia indo ici twega korwo ni iria tari wakahinda gakora twacokaniria ni turona iria ni riambatite wega tondu ni marahota uricokania hamwe makendia na no tukuhota tucoke tugerie ku make sure ati bei iria turagura nayo indo iria tuheaga ng'ombe ta irio cia ng'ombe ni tugukorwo twiciua ati ikigurwo hamwe ni thathaiti ni iguka thi na nigetha cost ya production ya rite mwe ya iria icoke. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.